na gutire mundu ngamba guthie kundu kungi koguo andu aitu mwamukire thi ja governor witu na makiria ngeithi ciake na ni mukenu ona tondu wa kuheo mweke uyu wa gukorwo aki-interact na andu a Kiambu thiini wa studio ino. Karibu sana. Reke tukumenya rege he mundu utako Gibson Mburu. Gibson Mburu ni muthuri utaragia muno na agakoria muno akiruta wira tondu ni aranaga wabici ya governor wa Kiambu na ni ndugamirire kikosi kia aruti a wira mathiite kurora ngiri 8 koguo wira wakwa ni kumanage wabici ya governor na muno kurugamira kindu gitagwo service delivery tondu governor aria gioteti na gukunja na ni ga implement maundu maria akigweta andu ngiri 8 ni tawo guo maiga ni kikosi kinene thiini wa thirikari ya kaunti ikoragwo igayanitio department 10 na department ya 11 niyo executive koguo department icio ikiriho ta health education environment department icio ni ikoragwo ire department iria devolved kuma thirikari nene ni department 10 na riu executive nayo niyo 11th iria ikoragwo na governor na munyinyi wake na aria makiruta wira mamathiururuki uguo muruti wothe wa wira thiini wa county ya Kiambu rungu rwako uguo ni precisely mundu wandikitwo ni thirikari kinya kuria kwa mai kwa thibitari andu acio othe ni aruti akwa a wira na riu ni nie ndikihota gu coordinate nao nigetha maundu maria me manifesto-ini ya governor tukathie tukimatwaraga department o area the right department nigetha magakirutirwo wira riu dia kimenya ndakora handu hatarutitwo wira wega ri ngakuhurira riu ona ndugacoke kuhura governor ukamenya ni utenda kazi wakwa wina kathina aya ndakora handu harute wira mwega ri oka ngathiririe guku studio na thengio ni guka hari kiuria nguonete kia riri bwana Mburu he kiuria igathie na kiuria nguonete yes igiki turirie uhoro wa thibitari wa Githunguri level 5 hospital governor ni ugite ni kurika but again ironeka ta restored terugamite ni wega ni tondu wa mundu cio woria kiuria kiu ni ndungu wa kanje ndungu wa kanje thengio muno na thibitari wa Githunguri precisely ni wakoretwo ugithi na mbere na ugicoka ukirugama ni undu wa maundu metagwo tendering na uhoro wa allocation of resources but finally ni tuiguithanitie na thirikari nene na president witu ni aroka in our aid nigetha athondeke thibitari ucio na ni uguthondekwo ica ikuhi na before kurikira gwa tamu ino ni ukorwo uthiete a substantial kana ni ukorwo wikikite kana wakitwo handu haraihu koguo mweterere hanini andu a Githunguri na ni tuyi ati ni mweterere thibitari iyo na ndamwira president witu hamwe na governor ni manyitanite horo wa kumbanira thibitari iyo irike haya giakwo kana ikirika ri mukaririkana riri ona uhoro wa matawa ma barabara street lights kwa maya manene ona maya manene makire kugena utheri muingi flood rights one tondu mamwe mamo ndirero ha matiraruta wira matura maingi ma Githunguri matawa ni magakuruta wira ni tondu no toria ngirovu ngihea hihi gwaku mucii na riu andu ni twendaga toguo mukaripota tawa wanyu ngikorwo wina gathina no muripote kuhitukira channel ya MCA no muripote kuhitukira aruti aitu a wira a sub county ata ucio ni ugithondekagwo tondu ine ga technicality kanini gakoragwo ga switch kareketie kana wayehite na ugagicoka uguo undu wa bata na mwega ni kuripota niguo kwi bata good ndirero hane Dr. Morris waceke ati geithia muthuri ucio Gibson aturoraga wega muno ta iria ririko thank you Dagitari Morris na ni njui ni murata waku pia na Dr. Morris ni umwe ukoragwo thirikari ni itu no gwa kiuga ni ndakena agikorwo aruti akwa wira ni monaga ngimarora wega ko maroraga atia hihi expectations iko cike kuma kuri we kurio na hihi kuri we reke njuge kindu kiega thiini wa thirikari ni communication na mugikorwo mukiaraniria na aria murarutania na wira na mukagayana mawira mutingihitania no riu handu hari hangituma tuhitania na mundu na ngikorwo ni atumitwo wira fulani
na agacoka agakũruta ũrĩa kwagĩrĩire no mũndũ wothe ũreka ũrĩa kwagĩrĩire ndirĩ na ũhoro wa kũmũnegenia na ndirĩ na ũhoro wa kũmwĩka ũru na tondũ nao nĩ manjathĩkagĩra ndamatũma handũ nĩ mathiaga rĩu nĩkĩo tũgĩtwaranaga ũguo mandoraga wega na niĩ ngamarora wega. It's not about favors, it's about gũkĩruta wĩra, service delivery. Mũthima gata service delivery ũmenyaga atĩa Bwana Mburu atĩ Kamau nĩ twamũtũma kũna, Kamau nĩ engineer witũ, Kamau nĩ kĩna gitũ na nĩ kũrĩ performance contract kana nĩkĩ? Definitely he ngathĩ ya aruti a wĩra arĩa macainaga performance contract na ngathĩ icio nĩ cigwetetwo wega thĩinĩ wa maũndũ marĩa maiguithanagĩrio gatagatĩ ka mũruti wĩra na mwanjiri wake. Koguo nĩ kũrĩ maratathi mau magĩcainagwo marĩa mũndũ akoragwo augĩte maũndũ marĩa egwĩka ekũrũmĩrĩra na maũndũ macio meho na kuoguo nĩ tũcokaga na ithuĩ nĩ tũrĩ service delivery unit ĩrĩa yũkaga kũmaka wĩra ũrĩa tũraruta na ningĩ nĩ tũrĩ na mũnene witũ wĩtagwo Dr. Martin Njogu ũrĩa nĩwe county secretary, mũndũ mũruti wĩra nake akirĩte tondũ wĩra wake nake nĩ gũtũmakĩra kana nĩ tũrathiĩ ũrĩa thirikari ĩrenda. Kuoguo twĩ na ngathĩ icio itiganĩte na tũgacoka mũmaki mũnene wa mawĩra maitũ nĩ Wanjikũ. Ũcio nĩ ũmenyaga atĩ gwitũ gũtirĩ maĩ na nĩ mwatwĩrĩire, gwitũ gũtirĩ thitima na nĩ mwaugire nĩ mũgwĩka ũna. Kuoguo ithuĩ twĩ na open policy na open door policy, andũ aitũ nĩ mokaga wabici na mundu wothe ũkaga nĩ athikagĩrĩrio. Nĩguo thengio. Na ũkĩaria ũhoro wa maĩ Bwana Mburu nĩ ngwendaga gũkwĩra Ngegũ gũtirĩ na maĩ. Ngegũ nĩ mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa Kiambu ũgĩthiĩ kana nĩ ndĩkũĩ Ngegũ. Ngegũ nĩ ndĩkũĩ. Mekũtũrĩte matirĩ na maĩ. Ũhoro ũcio nĩ tũkũũrora angĩkorwo mũtirĩ na maĩ acio nĩ kũrĩ mũrandi wĩ itũũra rĩu kwĩ maĩ marĩa mokaga maga service Kanunga na magaikũrũka Ngegũ na kwĩ maĩ maimĩte mwena wa Kiambu na ũhoro ũcio nĩ ngũũrora na nĩ tũkwaria na mũndũ ũrũgamĩrĩire service ya nĩguo. Good. Haya, thibitarĩ mwĩkĩte atĩa tondũ anga nĩ kwahorerire ndũkaigua mĩgomo ndũkaigua makaya tita tene nĩ atĩa mwĩkĩte na thibitarĩ Bwana Mburu? Wa mbere ngwenda kũgweta haha njuge ndĩ na andũ erĩ ngwenda gũcokeria ngatho mũno. Wa mbere nĩ gavana witũ James Nyoro nĩ tondũ nĩ aheire ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ priority thĩinĩ wa thirikari yake na njuge wa mbere ngwĩciria gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire gavana arũgamĩrĩre mũno ũgima wa mwĩrĩ nĩ tondũ aingĩrire o hĩndĩ ehĩta covid ĩkiumĩra na kuoguo ĩgĩkorwo ĩ necessity atĩ ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ nĩguo wamũkora na kuma hau nĩ anyitire ũhoro wa thibitarĩ na njĩra nene. Nĩ twamũrire Tigoni ĩtuĩke covid center na nĩ koretwo ĩgĩthondeka andũ na Ngai nĩ mwega right now gũtirĩ mũrwaru ona ũmwe ũkomete thibitarĩ na covid. Kuoguo andũ othe nĩ discharge na thibitarĩ ĩyo rĩu ningĩ ĩgakonvatwo ĩkanjia kũhe andũ aya angĩ services na thibitarĩ citũ nĩ manĩnjagwo nĩ minister gwĩtwo mwega na njĩra nene mũno ena chief officer wake gwĩtwo Dr. Nyaga. Nĩ maroraga mĩtaratara ya provide commodities na drugs nĩcio ndawa. Tũgacoka tũkabanga mikakati ya kũrũgamĩria arwaru mashinani. Ũguo nĩ kuuga atĩa? Ũguo nĩ kuuga ũngĩtwara ndawa level 2 and level 3 hospitals ũgiragia andũ gũka gũkĩra thibitarĩ ĩno nene. Mũndũ ũrĩa warema gũthondekera haũ gĩcagi harĩa awokire athiĩ thibitarĩ ũcio no ũribagwo Kiambu kana karibayo Thĩka kana Gatũndũ na njĩra ĩyo. Good. Rĩu rĩ tũcoka harĩ andũ aya ngiri inyanya. Ti aingĩ mũno hihi kwa maoni maku na kwĩra marutaga ĩtagwo atĩa nyona ĩgĩtwo na gĩthũngũ anga duplication na mĩcara yao ndĩkĩrĩ mĩingĩ mũno nginya mbeca icio maendeleo ikaga. Nĩ wagwetwo ũndũ pertinent na andũ acio nĩ aingĩ no ti aingĩ gũkĩra ũrĩa mabataranĩtie na gũtirĩ duplication ya wĩra. Reke ngwĩre Kiambu ĩna population ya andũ mathiĩte gũkinya milioni 3 na rĩu ngĩrora ratio ya andũ milioni 3 na ũrĩa mekwenda gũtungatwo andũ acio nĩ just enough. Koguo twĩna ũruti wa wĩra mwega wa kũgarimia andũ acio tondũ hakuhĩ andũ 4,000 yani hakuhĩ nuthu yao mathibitarĩ maitũ nĩ maingĩ mũno nĩ igana rĩa kĩndũ around 108 na kuoguo nĩo maratungatĩra mũingĩ nĩgetha wa mbere wathiĩ thibitarĩ ũkaga kwara raini mũno, wathiĩ thibitarĩ ũkaga gũikario. Kuoguo half of them makoragwo makĩruta wĩra thibitarĩ-inĩ, aya angĩ makĩrĩ mathoko-inĩ makĩhata
arĩa angĩ nĩ thigari citũ cia kanjũ nĩ ũndũ wa ku-enforce, na arĩa angĩ nĩ marakĩruta mawĩra mwanya mwanya kũringana na department. Waigua ta rĩu ũhoro ũcio wa maĩ no ũbataraga andũ aingĩ mũno a kũmanage mĩberethi ĩyo, kũrora kũrĩa matũrĩkĩte, kũrĩa marekĩrwo, gũthoma mita, kũrĩhia. Koguo mawĩra nĩ maingĩ mũno. Nĩ makoraga he andũ nĩ makoraga magĩthoma mita makĩrĩhagia. Kĩrĩa ĩ ũhoro wa arĩmi extension officers tene ndonaga tũkĩrĩma rĩko andũ mokaga gũtũtara ũrĩa mũrarĩma. Andũ acio nĩ mũkoragwo nao Kiambu? Andũ acio nĩ tũrĩ nao, onokorwo hihi no makorwo magarũrĩtwo hihi rĩtwa makaga gwĩtwo extension officers, no nĩ tũrĩ na aruti wĩra arĩa marutithanagia wĩra na arĩmi, na gavana nĩ ũmwe wĩkĩte agriculture economics, na kuoguo nĩ mũndũ wĩna ũhĩgĩrĩru wĩgiĩ maũndũ ma ũrĩmi. Na tarĩu okorwo nĩ matũũra-inĩ nĩ tũrĩ na andũ twĩtaga VBAs, na VBAs matũrĩinĩtwo nĩgetha nao nĩ village based advisors, nĩgetha nao makonia andũ okorwo nĩ mũndũ ũrĩa successful na kũiga ng'ombe, agatuĩka nĩwe model kũrĩ arĩmi angĩ marĩũkaga gwake makabundithio ũrĩa ng'ombe cigagwo nĩgetha irute iria, nĩgetha ng'ombe itige kũmaka, itige kũrakara, tondũ ciarakara nĩ icokagia iria mwĩrĩ-inĩ. Okorwo nĩ ũhoro ũcio wa ũrĩmi, gavana nĩ atongoretie kikosi kia department ya ngirigaca gũthuthuria mbegũ iria cikũraga itũra rĩna. Okorwo nĩ mbegũ ĩrĩa ĩkũraga Gĩthũngũri ndĩngĩkũra kũndũ gwĩtagwo Gatuanyaga. Gatuanyaga kwendaga mbegũ ĩgũkũra na mĩeri 3 na ĩkorwo ĩkĩgethwo. Koguo maũndũ macio mothe nĩ tũzũnĩte, na kuoguo gũtirĩ mũrĩmi wagaga ũteithio ũrĩa angĩenda. Okorwo nĩ ũhei wa ng'ombe ndume, twĩna thimũ ĩrĩa ĩhũragwo ũkoka kũherwo ng'ombe yaku mũbira, na ũcio nĩ ũndũ tũheanaga free of cost, na kuoguo nĩ ũndũ tũrũmĩrĩire na nĩ ũndũ ũrateithia arĩmi aitũ mũno. Ona mbegũ na fertilizer no tũmateithagia nacio. Mwĩkaga atĩ free? Ndiĩ ndamenya ici. Yes. Na korwo nĩ kũrĩha mũndũ angĩrĩha ũkaga 3,000. 3,000. Yes. Okay. Nĩ ndaigua rĩciria rĩu rĩrĩaga VBA, village based advisors. Acio nĩ andũ a bata mũno, na ndĩmacokerie ngatho haha VBAs aitũ othe, tondũ marutaga wĩra ũcio na njĩra ya kwĩrutĩra kwenda gũsucceed. Na kaũndũ kamwe nĩ karĩa ka atĩ tarĩu we ũngĩkorwo wĩna mũgũnda waku wa ĩka 5, ũcoke wĩ ũhande mbembe njega, ũcoke nake nĩ imba waku tondũ nĩ ũramũmena ahande mbegũ ĩrĩa ya gĩcenji, ũmenye hĩndĩ gwakinya pollination ĩgoka nginya kũ-pollinate gũkũ gwaku, mbembe ciaku ikaga kũruta maciaro mega. Koguo rĩu mataraga nĩgetha mũgakũra mwĩ gĩtutu, mũkahanda irio ihanaine, ona ciaka cross pollination igaciara maciaro mega mũno. Good, thank you. Ndĩrerwo nĩ ũtwaranaga wega mũno nginya MCAs a Kiambu, nĩ ndona makĩnjĩra haha atĩ mũthuri ũcio Gibson Mburu aiguanaga na andũ othe nginya MCAs. Ũngĩthiĩ Thĩka handũ hetagwo Thĩka section 2, matawa ma street nĩ mahorire o January. Nĩ tũgeretie kwĩra municipal manager and nothing seems to work. Kindly help us. Okay, municipal manager wako ndĩkĩmũĩ na nĩ ngũkorwo ngĩaria nake ndauma haha menye gĩtũmi kĩu, na gũgĩkinya rũciũ nĩ ngũkorwo matawa macio macoketio, tondũ gũtiagĩrĩire andũ maripotete ũndũ ũkorwo ũtekĩtwo. Rĩu hau nĩho njũkaga na kĩboko nĩgetha nũnge ũhoro ũcio nĩgetha wagĩrĩre. Na pole sana nĩ gũikara nduma-inĩ kwa ihinda rĩu rĩa mweri ũmwe, nĩ ngũmwacua gũgĩkinya rũciũ kana ũhoro ũcio nĩ ũkorwo ũroretwo. Kwa andũ metagwo casuals. Yo meandĩke Thĩka section 2. Moyo andĩka nĩgetha meke atĩ casuals irĩ. Yes. Nĩ andũ aya maheagwo ibarũa. Nĩguo. Amwe ao nĩ marakaya mĩcara. Well, nĩguo andũ no makae mĩcara, no nĩ mweri ũmwe wĩ thutha nĩguo itakoretwo hotete kũmarĩha. Na ũhoro ũcio nĩ tondũ mũcara wao twetereire kĩndũ gĩtagwo supplementary budget ĩhĩtũke, na nĩ ĩraragĩrĩrio mũthenya wa ira nĩ county assembly, na kuoguo immediately twariricerwo mbeca nĩ county assembly kana ciĩkĩrwo thĩinĩ wa budget, tondũ nĩ tũtingĩ spend mbeca cia casuals itirĩhagwo na salaries ici ingĩ, irĩhagwo na departments. Koguo no mũhaka twĩtĩkĩre kana tũheo authorization kuma kwĩ county assembly, tondũ twendaga gũkorwo tũrĩ aminifu kwĩ watho nĩgetha tũtigaspend mbeca itarĩ approved. Tatwĩre atĩrĩrĩ Mburu, mũndũ akoya cashew ihinda rĩigana atĩa nĩgetha agĩtuĩke nĩ andĩkwo wĩra?
Mũtaratara ũcio governor nĩ actually nĩ anjathĩte na nĩ atuĩtĩte na timu ĩrĩa ĩtagwo public service, county public service, nĩgetha andũ arĩa othe maikarĩte makĩria ma mĩeri 5-6 makorwo magĩ-translate terms, na koguo ũhoro ũcio nĩ tũgwĩka nĩgetha mũndũ ũrĩa ũngĩona casual wa mwandĩka mĩeri 3 ya mbere ucoke mũrinyiwere contract yo mĩeri 3 menya nĩ ũramũbatara, tondũ korwo ndũramũbatara nĩ ũngĩakĩmweheria. Rĩu koguo arĩa tũgũkorwo tũkĩona nĩ tũbatarĩtio nĩo nĩ tũkũma-absorb thĩinĩ wa thirikari. Mũndũ wa casual rĩ, tondũ no aingĩ ona ũrĩ, haki ciao nĩ irĩkũ, right ciao nĩ irĩkũ? Mena right ta ya mũndũ permanent? Matirĩ na right ta ya mũndũ permanent, no ningĩ nĩ tũtiritaga aruti a wĩra othe na dignity. No casual nĩ kuga atĩ ũrehetwo ũrũgame ithenya-inĩ, tondũ kwĩ mawĩra mokaga maihinda magacoka magathira. Tarĩu nĩ tuge he bara ĩrakwo handũ na nĩ kũrenda kũhandwo nyeki kando ya barabara, nĩ kũrenda gũtherio mĩtaro ĩyo. Wĩra ũcio ti wa gũtũra, tondũ mwarĩkia gũtheria mĩtaro ĩyo rĩu nĩ yanjia gũtwara maĩ, koguo ũramabatara hĩndĩ ĩyo maratheria na marahanda, ũgacoka rĩu mũgakĩrĩkania magakĩrĩkia. No ũmenyaga kana ingĩmenya atĩa ndĩ mũndũ wa Kiambu atĩ kaunti nĩ ĩraheana kawĩra hana no nĩ ga kahinda, mũndũ angĩmenya atĩa? Twandĩkanaga mũno na matũra. Ta rĩu tũngĩkorwo wĩra ũrĩa ũbatarainie nĩ ta hau twagweta section fulani, kana tuge wĩra ũbatarainie handũ hegwĩtwo Kikuyu kana Thika, kũndũ kũu nĩkuo tũ-invite, tondũ casual tũtiendaga mũndũ aume Ngoriba akarute wĩra Kikuyu, tondũ ti fair, tondũ ndekũheo mũcara mũnene, nĩ kĩndũ nĩ mbeca nini. Koguo tũtangathaga itũra rĩu rĩna that need, na andũ acio okorwo nĩ ndũnyũ na ĩrakwo na andũ acio marabatarania hau ndũnyũ ĩyo ĩgĩakwo, kana nĩ tũrĩ kĩndũ gĩtagwo road unit. Mahinda marĩa road unit yoka itũra rĩanyu, nĩ tuge ta rĩu ira governor nĩ aratwarire road unit kũndũ gũgwĩtwo Gatong'ora kana mwena ũrĩa wa kĩanda wa Rũirũ. Rĩu road unit ĩyo hĩndĩ ĩrĩa yoka itũra rĩaku, andũ arĩa mekwandĩkwo wĩra nĩ road unit ĩyo nĩ itũra rĩu, nĩgetha okorwo nĩ kũharagania maramu ĩrĩa ĩraitwo kana kũmĩiga wega nĩgetha ĩkindĩrwo nĩ rora, rĩu makĩhayagwo na njĩra ĩyo. Mũndũ arutaga wĩra kwao. Ũcio nĩ ũndũ mwega. He mũndũ anjĩra Kamau tũgeithie mũthuri ũcio na mũrie ũhoro wa thirikari gũcokia pending bills kũrĩ andũ manaruta wĩra na inyuĩ. Nĩ gũcokia andũ marutire wĩra Kiambu na matirĩ marĩ. Mĩaka mĩingĩ mũndũ etagĩrĩra na nĩ karũni mũndũ woete. Wa mbere njuge pole sana kũrĩ andũ arĩa mangĩkorwo mena pending bills itarĩhĩtwo, tondũ ithuĩ ta thirikari ti wĩra witũ kũraga kambuni ciene, na andũ acio tũmahete wĩra nĩgetha mateithĩke. No pending bills nĩ ta rũhiũ rwa njora, tondũ nĩ wega ũmenye atĩ kwĩ pending bills twakorire iria ciarĩ cia thirikari ĩrĩa yathanaga kuo tene ya 2013 nginya 2017, na twaingĩra ningĩ nĩ twarĩ na governor ũngĩ ũrĩa warĩ governor wa mbere, nake agĩkĩra pending bills ciake, nake governor Nyoro rĩu ena mĩaka 2 thirikari-inĩ, nake akĩrĩ mawĩra marĩa akoretwo akĩheana. Koguo pending bill nĩ kuga atĩrĩrĩ, ũhoro nĩ ũkwenda kwarĩrĩrio na ũkwenda kwarĩrĩrio kuma o thirikari nene, tondũ ũkĩgĩa na pending bills nĩ kuga andũ nĩ mararuta wĩra, no rĩngĩ ũkĩrĩkia wĩra waku ũgakorwo nĩ warũga financial year. Warũga financial year, thirĩ ũcio waku ti current anymore, tondũ no ũkorwo ũhetwo nĩ tuge ũhetwo gwaka thibitarĩ ya Wangigĩ ũkũ mĩaka na mĩaka 3. Nĩwona mĩaka-inĩ ĩyo 3 ũgũthiĩ mbeca ciaku igekĩrwo igacoka ningĩ igathiĩ subsequent budget ĩrĩa ĩroka mwaka ũcio ũngĩ igathiĩ igĩtuĩkaga pending bills, rĩu rĩngĩ wahota gũkorwo wĩ governor warĩ na intention ya kũrĩkia wĩra ũcio na nĩ waũhete budget, no ũgakora mũndũ ũcio ndanarĩkia wĩra ũcio ihinda rĩrĩa mwaka-inĩ ũcio wa financial year, yoka mwaka ũcio ũngĩ ĩtagwo pending bill. No rĩrĩ nĩ kwagĩrĩire kũgĩa na mũtaratara mwega, na nĩ tũĩ ũhoro ũcio nĩ ũkwarĩrĩrio nginya nĩ Senate na nĩ ũkwarĩrĩrio nginya nĩ National Assembly no na ithuĩ thĩinĩ wa county, nĩgetha gũkoragwo mbeca igĩkometwo na igakorwo ti ũrĩa atĩ mwaka wathira mũgacokia mbeca iria mũtahũthĩrĩte, nĩgetha igathiĩ kũrũgamĩrĩra maũndũ macio ma bills iria budget ĩrĩa yahĩtũkĩtio ĩkarũmĩrĩrwo tureta. Good. Thibitarĩ ya Wangigĩ mĩandĩke Wangigĩ kwĩ matharaũ moru mũno, nĩ message yoka
andũ amarutaga wĩra thibitarĩ ya Wangige matharau marĩa me kũu nĩ matharau moru ũguo andũ aruti wĩra thibitarĩ ya Wangige nĩ mwacukwo ũrĩa mwĩkaga complain sana Kamau hao watu madharau mingi sana Wangige no mũgũfuta mũndũ ta ũcio hero na matharau kana rĩu no nyende kũmenya hasa nĩ ũkũhe namba ya mũndũ ũcio wa complain tondũ ũcio nĩ mũndũ wĩkĩtwo ũru nĩ mũndũ individual na mahinda mamwe rĩngĩ thakame nĩ ithiaga ikarega kũiguana andũ makĩruta wĩra kana mũndũ agakorwo na expectation nene he mũndũ ũkinyaga thibitarĩ na akinya thibitarĩ agakorwo arenda akorwo niwe wa mbere gũtungatĩrwo na hihi kuma na karaini agĩkĩrwo eterere ikinye hita 30 minutes which is probably our maximum ya gweterera akaigua ataigirwo mũno no nyende kũmenya specifically tondũ niĩ ona thekagia andũ ngĩmera atĩrĩrĩ nĩ niĩ deputy medical superintendent wa Wangige tondũ kuo gwitũ na thibitarĩ ĩyo nĩmĩroraga mũno na nĩ tũkũhingũra thibitarĩ ĩyo tondũ rĩu nĩ tũrakire thibitarĩ nene na njega nĩgetha ĩkorwo utendakazi wĩ mwega nĩ tũrongerera mandagĩtarĩ na nĩ tũrongerera nurses nĩgetha thibitarĩ tondũ rĩu nĩ ĩtuĩkĩte thibitarĩ nene ĩkorwo ĩkĩruta wĩra wega nĩ nguga pole sana he mũndũ ũcio na nĩ nguoya namba ciake tũtanaima haha nĩgetha amenye waru ĩyo njũru nĩ ĩrĩkũ otherwise aruti akwa wĩra a thibitarĩ niĩ no nyende kũmacokeria ngatho mũno ona gwata union ĩtongoretio nĩ akĩbiriti na ĩrĩa ya mandagĩtarĩ tondũ ona hĩndĩ ĩrĩa kwĩranĩtwo bũrũri-inĩ kũgomwo matigomaga mokaga wabici magakora ngavana makamwĩra rĩu twĩna ihinda rĩa kũgoma tondũ kĩbũrũri wothe nĩ ũragoma nĩ ũndũ wa ũndũ ũyũ na ũyũ na tũka-address ũhoro ũcio na magatũteithĩrĩria matirĩ makorwo makĩgoma so I thank them nĩ andũ ega wĩra-inĩ no nĩ ndĩrerwo haha atĩrĩrĩ thibitarĩ cia Kiambu cina interns aingĩ mũno well interns nĩ maita merĩ number one kwĩ interns arĩa tuoyaga magĩthoma as a process of government atĩ twĩ thibitarĩ citũ iria itrainanaga na icio nĩ cioyaga interns arĩa maragiũka nĩgetha makorwo makĩmenya ũrĩa wĩra ũrutagwo ningĩ nĩ harĩ interns angĩ tuoyaga marĩ mandagĩtarĩ matekũrĩhwo mbeca nyingĩ ta yangĩ tondũ probably nĩ hĩndĩ mauma cukuru na me under supervision nĩgetha makorwo makĩhota gwĩtĩkĩrio marore arwaru marĩa aika koguo interns aya nĩ process ya gũthoma na nĩ process njega tondũ ithuĩ twĩ continuation ya university nĩgetha mũndũ oima harĩa o ta ũrĩa ndereba auma cukuru ataneagwo ngari ya matatũ no ambia neo gakaga gwĩkua eika kamũiria arĩ neo matatũ akinyia mĩaka ĩigana interns nĩ wega mũno good no he mũndũ wĩ haha ũretwo Maria nĩ akaya aroiga Kamau nĩ ndutĩte ndĩta casual mĩaka 9 department ya health we are really struggling mĩaka 9 department ya health casual cira wake ndũrĩ wakinya desk-inĩ yakwa na ndiũĩ kĩrĩa kĩngĩtũma Maria ũkorwo ũrutĩte wĩra ithuĩ rĩrĩa gavana Nyoro okire augire kwanja ndangĩenda mũndũ no ũmwe professional akorwo agĩtwo casual tondũ casuals matiagĩrĩirwo gũkorwo me professionals casuals nĩ kuonionagio wĩra ũrĩa arendwo arute no angĩkorwo wĩna expertise yaku tuge wĩ nurse kana tuge wĩ ndagĩtarĩ kana uge wĩ mũndũ wa laboratory twagĩrĩirwo gũkwandĩka within 6 months nĩgetha ũtuĩke absorbed angĩkorwo nĩ tũrabatara your services na Maria onake no ũkũhe namba yake nĩgetha amenye kesi ĩyo yake nĩ ĩrĩkũ tareke haiya rĩu mani atĩ andeka haha tondũ ndahutia kanyamũ gaka karehe message ingĩ haha Maria wĩkũ ingĩkamuona rĩ kone ngũmenyete ũguo tondũ rĩu ũyũ nĩ ĩrangũruta twarĩkia kĩbindi gũtirĩ thĩna tondũ rĩu message yaha nĩ ta hakuhĩ milioni ĩmwe nĩguo rĩu nĩ ekatĩ nĩ yaharũrũka na kũu kĩanda gũtĩ Maria nĩgũgetha kĩũria kĩu kĩngĩ kĩroka atĩrĩrĩ Bwana Mburu gavana Nyoro akoretwo ũtongoria-inĩ wa Kiambu mĩaka 2 nĩguo na ingĩra mũrimũ woka no ndigaga ũrĩa ngatuĩra Nyoro tondũ rĩrĩ niĩ reke nyambe njuge atĩrĩrĩ ndirĩ ndona mũthuri wa magegania ta gavana Nyoro wa mbere mũtwe wake nĩ ta macini tondũ department ici aciũĩ in and out na processes iria mekaga aciũĩ in and out mahinda marĩa ũngĩtwo nĩ gavana Nyoro wĩ waziri wake nĩ tuge wĩ tũĩ waziri wa maĩ no mũhaka ũkorwo ũraire ũtarĩ mũrĩu tondũ gavana nĩ very thorough
na maundu ma department yaku moe tari wo miranaga koguo governor thini wa miaka iri no menye ni twambire kuhundura budget yothe tukiroria horo-ini wa ku protect andu aitu ni undu wa kiria project iria ekite in every sub county ona andu othe ni maragega ni ukumenya na Kamau wa Kang'ethe andu othe maigaga governor Nyoro ni muruti wa wira na ni tuonete wira wake kiria tutekaga ri tutikimuiguaga tondu riri nawe ndungikiguo icagi-ini na ni uraruta wira rekei wira wa governor warie tondu ni murawona kuu mashinani waroko ni tubara twa kuu mashinani ni tuthondeke tuothe waroko ni horo ucio twagweta wa health ni aurumbuitie na njira nene muno waroro horo wa mathoko maitu ni murumbuiye wega na ni kwenda kwira andu akuria Kiganjo market ati ona thoko yo yanyu ni guthi na mbere na njira na ihenya uria tugite ona thoko ya Gatukuyu ni tumicokerete tendering na riu mundu mwene kandarathi mweru ni eguka nigetha atengerie wira ucio koguo Nyoro ni muruti wira na ni muruti wira na njira nene ingimuhoera o aheo ta mwingi andu mone transformation thini wa Kiambu. Good. He bebe muheanaga niguo andu aku ni maraciendia aitibatie kwendio bebe cia kuhanda marathi magiciendagia kuria Githunguri iyo ni criminal case na mundu wothe ungienderio bebe iria iheanitwo ni thirikari na ni yandikitwo not for sale we onawe wi customer ukigura bebe iyo nwagirirwo kwiyuria yandikitwo not for sale niki no na ndurenda kuhanda riu na arakwenderia raithi gukira nduka-ini riu uria wagirire gwika ni gutumenyithia na nigetha tumenye mundu ucio tondu riu ndihitia kana ni criminal offense na yagirire kuerwo hatua mundu ucio agirire gukorwo njera na njira nguhi General Kago moshari ni ya county General Kago moshari ni ya county ni ranunga na kungikorwo ni ina gathina no ni ngwaria na Dr. Nyaga ndauma haha nigetha menye kiria kingituma ikorwo ina gathina na ndikagutira ikarikane General Kago kununga niwe ketwendaga report ta icio nigetha na ithuĩ tukagarũra haria hakohe na mahitia ni nguga pole kuri aikari a Thika kuri athibita kana mochari weri na ni tukwenda kumenya gitumi kia uhoro ucio. Haya ugithie Kiambu level 5 hospital matiro ya NHIF cover usiku wanataka M-Pesa pekee. Kindly muuliza kwa nini hati siwezi tumia NHIF usiku wanataka M-Pesa. Kiambu level 5 iyo ni isolated case na tuhuthagira kandi ya NHIF mathaa 24 koguo iyo ngwiciria ni isolated case ndigwiciria cio ngwiciria I don't know gitumikira githii uguo no kandi giko valid ni tumihuthagira 24 hours. Good. Ndenda tukirie no mbere yo ri tatwira niki thima mwaki ciekire tondu Githunguri ya wagadika niki our fire engine based in Githunguri where we've had lots of fires and the fire engine comes all the way from Ruiru. Kiria thima mwaki marori makuhoria mwaki thima mwaki ni wega ni kuria kiuria kiu ni turahotire kwa ya thima mwaki ithatu njeru na ya mbere ni raraunchirwo Thika like 1 month ago na icio ingĩ nacio rĩu nĩ serviceable na nĩ njerũ icio na nĩ igwĩkĩrwo sub county-inĩ citũ nĩ tũcokete tũgathiĩ garage-inĩ citũ na ngari ya thima mwaki no garage ĩmwe kana igĩrĩ thĩinĩ wa Kenya ng'ima ĩthondekaga koguo nĩ ithondeketwo na ngari ya Gĩthũngũri nĩ ĩgũcoka Gĩthũngũri na nĩ njega rĩu na nĩ ndĩhĩre rĩu no maũndũ ma gũtrain arĩa makĩruta wĩra atĩ mũndũ angĩta ngari ya kũhoria mwaki nĩ amĩrĩhaga ngari ya kuhoria mwaki ni emergency service na ni free ndirihagwo yuma gwi thirikari irugamagirwo ni thirikari ndiriro ate ucoka kumugua ni biro ukero we no uretanire rocio dio igwete wega na ndigwiciria mundu ni agirire kurihio andu ndari Kiambu ino ngikora hari na mwaki nimaratirire ni mwitanite acha ati we ugwitana ri mbeca ugetio acha gutiro ndutocio na ningwenda kwira andu aitu ati thima mwaki ni free of charge na ungikorwo no witio mbeca thutha wa kuhorerio mwaki ni wega report kwi thirikari ni kugiaga andu thirikari ni menda kuguithia ria angi
na rĩu ngĩkĩgua mũndũ ũgwĩka ũguo kau nĩ karĩa nĩ Haya, MCA Mwago arauga Gibson Mburu is a gentleman, he is a man of respect. I wish he's given more responsibility. Gũtungatĩra andũ. MCA Mwago. Thengiũ Mheshimiwa Mwago, na nĩ thengiũ kũrĩ county assembly yothe. Nyambe ndĩmacokerie ngatho. Niĩ manjĩtaga MCA number 93. Tondũ twaima makorwo me 92 na niĩ nĩ MCA number 93. Tondũ ndĩ ũmwe wao na nĩ moguo nĩ arata akwa, ndĩ namba cia othe, ndĩmoe na marĩtwa mao mothe na kũrĩa mũndũ arũgamĩrĩire. Haya, thengio. Haya, tũhomoke. Ngĩhomoka nĩ kwenda gũthoma message haha. Nĩ mũndũ ũratũthikĩrĩria arauga nĩ igua Gĩkũyũ no ndĩkwandĩka Gĩkũyũ ati akinapendezwa sana na hayo mazungumzo yenu. Na yasikia lugha lakini kuandika shida. Simnisaidie na mbolea na hizo mbegu. Niciria no mundu Kiambu wigua Gĩkũyũ no kwandika ndangĩhota. Aya, sawa sawa, na Kenya andikira namba yake, niandikie hiyo namba yake, atapata hiyo mbolea na mbegu kulingana na mahali anapoishi, kwa sababu tuko na zones mahali mbegu fulani inafanya vizuri. Na munaginya kile fertilizer. Nduke gitole hale haitoke na ngofu. Leheta ito didi ya mugunda. Nyambe nyoneka mugunda waku nyona atari guku kama hau. Turacokereria. Good. Thank you. Gĩthiĩ na mbere na kwĩrorera Inooro TV, tũraria ũhoro wa ũtungata wa mũingĩ, na thĩinĩ wa studio tuna Gibson Mburu, niwe Chief of Staff kuma kaunti ya Kiambu. Bathe ndonete billboard Mburu ciarĩrĩ cia timũ na Innovation Week. Ndacionaga Westlands, ndaciona Kiambu Road, timũ na kĩgomano kĩnene mũno kĩa anake. Kũrathire atĩa? Innovation Week yakwagĩrĩrwo kwanjĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ tũrekĩrĩte billboards, no torĩa njugire tũkĩanjĩrĩria show ĩno mahinda marĩa andũ metwo nĩ mũthamaki wa bũrũri nĩ marũgamagia maũndũ marĩa makorwo menamo. Andũ arĩa megũkaga meta facilitators kana andũ arĩa megũkaga me aria na arĩa megũkaga me role models thĩinĩ wa Innovation Week ĩno, na arĩa manyitagĩrĩra andũ ku incubate ideas othe me mwena wa Sagana. Koguo metĩtwo nĩ president, na rĩu ningĩ rũciũ twĩna maũndũ megiĩ NDC iroka at the weekend, Friday na Saturday, National Delegates Conference, na rĩu kuoguo maũndũ macio nĩmo mahĩngĩcire ũhoro ũcio, na nĩ tũkuga pole sana kũrĩ andũ aitũ arĩa mareharĩirie, kwĩna innovators wenyewe na kwĩna sponsors, tumere othe pole nĩ tondũ kĩgomano kĩu nĩ gĩtĩrĩte, na ngenda kwaria ũhoro wa kĩgomano kĩu. Haha nĩ harĩa tũnyitaga andũ arĩa makoragwo na ideas, especially mbeũ njĩthĩ, atĩ mũndũ nĩ mũũgĩ ta kanyũi, nena maũndũ angĩhota gũtura mabũrũri. Nũĩ gũkũ kwĩ andũ mangĩtura nginya ngari nginya ndege, no ndarĩ na mũndũ wa kũmũnyita guoko. Koguo tũrathiĩ kuoya idea yake incubate. Incubate nĩ ta gũkomereria, tondũ twĩna cooperation na andũ metagwo Jomo Kenyatta University of Agriculture and Technology. Nigetha manyite mwanake ũcio kana mũirĩtu ũcio guoko, ka idea kau enako magakomererie gatuĩka idea nene. Tutue mũndũ ũcio ta Manu Chandaria, tutue mũndũ ũcio ta mũndũ wa Bidco, tutue mũndũ ũcio kĩndũ kĩnene kũringana na ideas iria enacio. Good. Ndegwa gweta ũhoro wa NDC ndamenya ĩyo nĩ Jubilee. Na nĩnguonete ngathĩti-inĩ Gavana Nyoro akiuga kĩama kĩa Jubilee gĩkuo take arĩa mareciria nĩ gĩathirire ti gĩthiru. We ona to nginya ũkorwo mwana wa gavana waku kĩama-inĩ kĩa Jubilee. Rĩu mũruti wĩra wa thirikari athiathi harĩa thirikari ĩrĩ, na kuoguo ndĩ Jubilee thĩinĩ. Ũhoro wa ma nĩ atĩ gavana witũ nĩwe Jubilee 1 Kiambu, tondũ nĩwe ũrũgamĩrĩire kĩama kĩu, na kĩama kĩu nĩ kĩrivaivĩtwo. Nĩ tũrarĩ na kongamano nene mũno ya Jubilee, na tũrarĩ kũrĩa gwĩtagwo Jumuiya Limuru, na tũrariũkia kĩama gitũ, tondũ thĩinĩ wa coalition ĩno tũrĩ ya Azimio tũtiratonya kuo tũkamerio, tũratonya kuo ta partners nĩgetha tũrutithanie wĩra na ciama icio ingĩ ciĩ thĩinĩ wa Azimio. Koguo tũkĩrĩtie Jubilee
na hinya munene muno ni kwenda gucokeria ngatho nginya MCAs aitu tondu marokire hakuhi othe kana othe na mararia muno na marariria andu aitu a Kiambu koguo Jubilee ni kiama kiriukite kiria ingenda kwira andu ni ati metikire kwiyandikithia kana gukagua ungihura *509# ni ukuhota kumenya kana we member wa Jubilee na ikorwo nduri member he makinya mari ungirumirira wiyandikithie tacokera ati *509#. Ungihura uguo thimu-ini yaku ni gukuonia wi wa kiama kiriku he makinya mari gukwira urumirire na ungikorwo nduri wa Jubilee na ni wendete thirikari ya Uhuru Muigai wa Kenyatta, His Excellency our President, na ni wendete Governor Nyoro wiyandikithie nayo tondu hindi ya nomination riu tita tene gukarorwo register ya andu aria me Jubilee ni wega akorwo igika ithurano koguo uri andu tene marathukagiria andu aria angi uhoro wigi nomination ukareherwo andu a kiama kingi mathure thu yaku uhoro ucio riu ndukuhoteka ringi okorwo ni andu aria me kiama ndikwenda kugweta ciama icio ingi no hinda tugetia nomination ya kiama gitu na muthenya ucio ndakenia ni governor kuria atiriri kwi mundu urarugama governor onake ni mweka mweke aririe andu aya na gukiaga tukimenya mundu uria number 1 wa Jubilee no Governor Nyoro na riu tugikana ni uhoro ucio koguo ri ugikorwo ni ukwenda ukanominate governor tonya kiama kia Jubilee aikorwo ni ukwenda guthie na president witu kuria turoretie tonya kiama kia Jubilee tondu kura yaku ikambiriria mashinani toria kanitha wanjagia mucii riu tukanjiriria mucii na mucii ni Jubilee twarikia gukinya hau tugithia Azimio twi Jubilee haya riu ri wagwati kuria president aturoretie na ni kuragitanywo mothe president ni agukiaria na gwituhe ohoro ni ndi guto muno mothe njigue ihaturoria kwiraira president agituroria kwiraira ni tumwihokete tondu kiria kingituma twihoke president ni maendeleo maria tureheire tugacoka tukamenya atiriri president uyu ndarathama aikaraga haha Icaweri na Icaweri ni gwitu Kiambu na angigikorwo aratwira kuu aratutwara nikuo gwitagwo safe hands ri kai tungikimukararia na no magakorwo undu oi wa guturoria kuu gutire mundu turamena ithuĩ na thirikari ĩno mweri 10 mweri 11 ni tugakorwo twine yao no kuria president egututara na ni tumwetereire muno muthenya wa umuthi tondu ni atwitite kuria Sagana kuria gututara tuthie ni tukumuma thutha tondu niwe kingpin witu andu a Mount Kenya ukiwokire kiuga niwe gutikiaga impositors na no kingpin uria ithuĩ tuĩ no ria wiki bara-ini ucio niwe tukurumirira thengio ni uracira wega bwana Mburu ndaguretire ni ndaguretire kwa Kiambu na ni kwa Nairobi ndagureti ya nyama iyo niyo ya Kiambu ndagureti kona ni ya Nairobi kuria kwa nyama ni kwanyu kuri kwa nyama ni gwitu riu andu acio ni marakirwo ni marayeka atiriri ni maraurirwo muulize kwa nini soko ya ndagureti ilisimama vendors wananyeshewa sana lakini barabara iko sawa para ni mwakite lakini kuna okay ni wega tuthiaga na matena thiini wa maundu maria mekagwo na ni mabara cia ndagureti riu ni nywe na ni tuire ci njuru ihinda iraya muno no nayo thoko ni hindi tumenyitite na ni gukorwo mbeca-ini iria iguka in the next financial year nigetha ikorwo igiakwo to the standards iria yagiriire nigetha irike na ni pole muno ni tondu season ya mbura ni yoka na tutikoretwo turikitie kugita no mungitweterera hanini ni tugutimiza ahadi citu niwe Karuri muno Karuri kuria banana ni kuri KMTC ni kuri riu ri ciana kana arutwo ni maratheneka muno tondu gwakwa maneko nini na mauga ni gukombora nyumba cigoro muno kuria banana haya ndo Karuri ni kuri KMTC tondu tugire thibitari citu ni extension cia universities na colleges na KMTC ni maturinagira kuria gwitu na kiria gitumaga moke thibitari-ini ni tondu nikuo gwikirwo practicals na ni tondu uria demand ya aruti a wira a health inenehete nikio arutwo moetwo aingi gukira accommodation iria available
no we nĩ ũkũmenya atĩ ona our state universities thikũ ici cioyaga arutwo aingĩ, amwe magakoma cukuru na amwe magakombora manyũmba. Rĩu mũndũ angĩkorwo mũhinyĩrĩrĩku, nĩ tũroraga nĩgetha mũndũ ũcio akorwo nĩ aheo priority ya gũkoma thĩinĩ wa hostel, na akĩrwo gũkorwo ti mũhinyĩrĩrĩku mũno agĩkorwo no ahote gũkombora kanyũmba gake na hau nja. Na andũ nĩ marakenio nĩ ona magakwenda mũno Bwana Mburu, na nĩ rĩaku rĩa mbere gũka rũcinĩ gũkũ. Rĩu rĩ he mũndũ haha ũranjĩra atĩrĩrĩ kothi yake nĩ ya kũruga, nĩ athomeire ũhoro wa kũruga na no ende gũkĩrugaga thibitarĩ o yothe ekũrĩa Gĩthũrai. Process ya mũndũ kwandĩkwo nĩ kauntĩ-inĩ ĩrĩkũ? Ũcio nĩ amenye atĩ ũkĩandĩkwo thĩinĩ wa kauntĩ rĩmwe gũtikoragwo shortcut, nĩ harĩ ũhoro wĩkĩragwo ngathĩti-inĩ iria ithomagwo nĩ mũingĩ ta icio mũgũcambuaga haha na brother yaku Njoroge wa Gĩthĩnji, na ũhoro ũcio watangathwo hau tũkandĩka andũ arĩa tũbatarĩte mũgoka mweka interview, tondũ Kiambu County Government ni equal opportunity employer. Tutire mũndũ tũngĩhe priority kũrĩ ũrĩa ũngĩ, no rĩu nĩ ndakwenda we wĩ mũrugi, nĩ njũĩ kwĩna vacancy ikũgĩa ta thibitarĩ ya Rũthĩgĩtĩ tondũ nĩ yũkĩrĩte mũno, na rĩu bed capacity yao nĩ ĩra increase, nĩ tũkũrequire andũ specialist ya kũruga. Koguo ikara ũkĩroragĩra mtandao witũ wa Kiambu, na werorera mtandao nĩ ũgũkorwo ũkĩona mawĩra mau magĩtangathwo kana ngathĩti-inĩ, no magatwĩkĩra ngathĩti-inĩ ya Nation kana ya Standard kana ngathĩti icio ingĩ igĩthomagwo bũrũri-inĩ. Atĩrĩrĩ, atĩ mũkwandĩka na Rũthĩgĩtĩ nĩ angĩhi mũkwandĩka nĩgetha magĩtwĩharĩrie gũkũ? Nĩ mandagĩtarĩ. Nĩ mandagĩtarĩ. Mtandao ũcio nĩ ũrĩkũ? www.kiambu.co.ke. Mũndũ arore nĩ arĩonaga maũndũ macio. Good. Roiro Stadium renovation ĩyo kĩwanja kĩu gĩtiakirwo? Kĩwanja kĩu reke njuge nĩ gĩake na nĩ kĩrĩ kĩndũ gĩtagwo turf, ona nĩ twĩrĩga gũkorwo na igongona rĩa mũthuri ũmwe Nzako kũu, no turf ĩyo nĩ yanjirie kwambũka, na thĩinĩ wa budget ya the next financial year nĩ twĩkĩrĩte budget ya kũri carpet iharo icio rĩngĩ, tondũ nĩ irutĩte wĩra mwega na nĩ iharo njega, na kĩndũ gĩothe gĩgĩthondeketwo gĩtarĩ natural, kĩndũ artificial nĩ gĩthũkaga, na gĩathũka gĩgagĩkwo rĩngĩ. Koguo no nĩ kĩharo kĩega bado nĩ serviceable, na nĩ twarutire watho gũtirĩ activity irĩkagĩrwo kũu thĩinĩ tiga ũthaki wa games. Haya, ciũria igĩrĩ tũrĩkia. One, Kĩrigiti, Mrs. Kariuki harĩa Kĩrigiti arenda kũmenya ũhoro wa kũfix siwa kũrĩa Kĩrigiti. Mena thĩna mũingĩ mũno andũ a Kĩrigiti. Kĩrigiti siwa nĩyo andĩka. Kĩu kĩngĩ ngwendaga gũkũria atĩ kĩoro gĩa thoko ya Ruiru nĩ maregire kũhingũra. Kĩu kĩngĩ nĩ ũhoro wa rĩrĩ ũtũũro wĩna goro, ndikana kwanyu kwĩna goro, irio kũgĩa goro, na kĩngĩ othe rĩu he mũndũ ũroria atĩrĩrĩ mũrĩ ta atongoria aitũ rĩ mwĩ thirikari-inĩ rĩ hihi nĩ maũndũ marĩkũ mũreka nĩgetha tũtige kũritũhĩrwo nĩ ũtũũro ũcio cierĩ? Thengio nĩ ithatũ. Rĩu wa mbere nyambĩrĩrie na siwa ya Kĩrigiti. Siwa ya Kĩrigiti tũrĩa ũĩ nĩ twakĩirwo stadium modern ina capacity ya over 10,000 ni president witũ, na thĩinĩ wa stadium ĩyo ĩgĩakwo Kĩrigiti stadium nĩ kwerĩkĩte ngwĩciria Ngai enda nĩkuo tũgekĩra igongona hii president angĩgĩtĩkĩra rĩa June. Thoko kana kĩharo kĩu gĩgĩakwo nĩ kĩa interfere na sewage system, no ũhoro ũcio no gũcoka ũcokio ũrĩa ũrarĩ na nĩgetha sewage flow ũrĩa kwagĩrĩire. Development ĩgĩũkanĩrĩrwo na inconveniences andũ ramenyerete gũkĩra nĩ ũkoraga bara nĩ yarengwo kana nĩ yahingwo nĩgetha yambe ĩtĩkĩrie development ĩyo ĩkwo cokio no matukirĩrĩria hanini. Kĩũria kĩu kĩngĩ nĩ kĩa thoko ya Ruiru, na nĩ nguga pole kwĩ hĩndĩ kũrarĩ na mwaki kũu no racina section ĩmwe, na Ruiru gwĩ thoko ta ithatũ kana inya, na thoko icio kwĩ thoko ĩrĩa tũrathiĩ na mbere gwaka na ĩkirie kũrĩka, na yarĩka nĩ tũrenda ĩhingũrwo nĩ president o thĩinĩ wa tamu ĩno yake. Koguo andũ a Ruiru ona inyuĩ mũkirĩrĩria hanini, inconveniences nĩ ciokaga tondũ andũ makĩheo thoko mambaga kweherio hau mũgatwarwo handũ hangĩ nĩgetha hau mũrendagĩria harĩa andũ othe mamenyerete hagĩakwo thoko. Nĩ kũrĩka ĩrarĩka na nĩ kũhingũrwo very soon. Na wa mũico nĩ bei ya irio. Bei ya irio na ũtũũro nĩ ma ũhoro ũcio nĩ mũritũ. Kĩndũ kĩrĩa ingĩenda kwĩra andũ aitũ nĩ atĩ andũ marore priorities right now, na kaũndũ karĩa gothe ũngĩenda gũkorwo ũgĩka na tiko priority
kahuthahuthie nigetha tucokererie mwena wigi gucokia ngarama thi, but government ni ra intervene nigetha cost ya maisha icoke thi hanini. No ni mani kuritu na ni njui ithuothe tunginyitanira no tukurie economy itu. Effect cia covid citiri ciathira ni toria wave ya iria-ini yukaga igathie tsunami ihatite thi nyumu na igacoka igatika hathara nene muno. Covid yokire igituma mbeca ciothe cia development na cia maundu maria mangi irorio health ya andu nigetha mature muoyo, na yo riu kama affect uhoro-ini wigi mathogora ma irio, mathogora-ini ma manyumba muturire, na kuoguo ni tura hope economy ni kurikava na Ngai anine covid ni twini guthie githiraga na Ngai no atwendete tondu tariu wave ino ya kana Omicron ndina tuhura uria tureciragia andu airu Ngai ni atwendete rimwe tukakiaga kuguthwo muno. Ngwenda ugia uhoro no kiuga uhoro ri ndirikania mundu ha ati star 509 hash nio mundu arahura yandikithia ta memba wa kiama. Uga uhoro bwana Mburu. Thank you muno. Wa mbere njokie ngatho ni kuheo mweke thiini wa studio ino na njuge ni twendete Inoro muno na twendete show yaku mwena murata waku Njoroge na njoke njuge ni ngwenda kugeithia andu othe agwitu kuria Gikuni na ni ndi jeshi itago jeshi ya Gikuni na ti jeshi njuru ni jeshi ya kuhura muvira na maundu maria mangi na ni ndimendete ni andu akwa na ni turi iriko turarikanire nao na ni tukuhingia. Njoke njuge ni ngwenda kugeithia my mother maitu ni mutumia wiroragira Inoro tondu maitu Njeri ekuria Tumaini endete Inoro tondu ria kiguaga riu ni aroragira nginya ibindi ta kumkumbagia na atia akagikena muno akanjuria hindi amaragia Gikuyu atia. Ni ngwendete maitu ni thengio muno ni kunjiara na ugaciarira andu a Kiambu njamba. Finally nigetha ndikirikie ni ngugeithia ona mutumia akwa nyina Kamau na njoke ngeithia aria turutaga nao wira-ini my colleagues at work, mawaziri maitu, chief officers, directors na andu othe aria turutithanagia wira na ndikiuge mwamukiro na ngeithi cia Nyoro njoke ndute pole kwi family itu ni rateire kamwana gegwitwo Kennedy Kanyari na Kennedy Kanyari ararutaga wira o thirikari-ini no muthigari na ni agagithikwo Friday kuria Rang'ata na ni nguga pole kwi family na aria othe tugikoretwo turi wira-ini wa kaunti ta thigari. Finally njuge pole kwi family ya Charles Kamau assistant chief witu wa Gathega uria nake ohurukite na ni agathikwo onake muthenya wa Friday. Witũ murathime andu a Kiambu ni ndimwendete na ndamuhoya atiriri muhe Nyoro tano fresh nigetha aturehere Ũtungata mwega wa kuigana, aturehere development thiini wa Kiambu, mundu thikagiriria andu na mundu rona kuraihu muno. Thank you muno. Thank you. Atiriri wena ndarugama. Thank you ni kuria kiu na andu othe mauga ni ndirarugama no riu nie ndutagira wira back office kana ndi technocrat thirikari-ini na nie ndirarugama giti. Tamenya we niwe mundu wa mbere mwaka uyu guka studio akauga ndararugama. Kinjitage kaingi. Aingi maranjia ni mararugama. Ene guka. Thank you ndi mwendete ijuothe. Thank you nginya andu aria marakindira kuma Mount Kenya yothe tugenda kongamano njega kuria Sagana na tuigue twi hamwe muno thiini wa uturo-ini. Asante muno. Ici ni namba cia riri kiangu nengera makionaga ndu ucio ukuretwo kacio miaka kenda iyo namba yo hau iguru ni kumuteithia. Thengio muno. Ucio ni chief of staff wa kaunti ya Kiambu etagwo Gibson Mburu ndereti twamikinya hau. Thengio ni ndona message iria mwatuma ni ma Inoro ni rui na maitu uria tutaguragira magatheti ni agenia muno. Njoroge wagereji ukai no ndiucia ni haturi mwena Shujaa Rose Wachira kutoka kaunti ya Kirinyaga tuigwe na inywe mutuhariirie kirucini. Njitagwo Kamau Akang'etha kindu thũire no mehe